Page 12 nĩ rĩrĩ Kamau. Yes, please, brother. Nĩ kũrarigithia atĩrĩrĩ. Thirikari nĩ rathiĩ na mbere na insist atĩ no nginya gwakwo quarantine kũrĩa kũndũ kana tuge ya Ebola kũrĩa na nyuki ĩno ĩrakĩrwo rĩrĩ America marwara rĩ matigatwarwo America mareho Kenya. No nĩ ũndũ wa Kenya kũrakara biũ na kũregana no hoyo biũ kũregana biũ ambunge aitũ nĩ metĩkĩrĩte no matiramĩenda. Nĩ macenjia. Nĩ maceragĩrwo Mwiki uko mbere. Aiko nginya ni speaker wa bunge ya bũrũri. Na reke ndimwĩre a Kenya mwĩna hinya mũingĩ mũno gũkĩra ũrĩa mwĩraga. You have a lot of power. Nĩ nyuĩ mwĩna kĩndũ gĩtagwo sovereign power. Ĩkoragwo moko-inĩ manyu. Muona kaũndũ ti kega, just say it. Yes. Don't even na tugakoragwo atĩrĩ Kamau. Angorwo ũndũ ti mwega na Kenya matirawenda rĩ. Ona gĩtwe media rĩ. Tũkoiga ũndũ ũcio nĩ waregwo nĩ mũingĩ. Yes. Na Njoroge mwathikagĩrĩria andũ. Tathikĩrĩria nginya speaker wa bunge ya bũrũri ũrĩa arauga. Yeah. Muthikĩrĩria ũrĩa aretwo Moses Wetangula araiga Mr Rubio's remarks no na Mark Rubio gũtirĩ mũndũ ta mũĩ Marco Rubio rĩ niwe ta minister wa maũndũ manja wa America rĩu koguo rĩu nĩ tawe rĩu ũkoni ũhoro ũyũ wa America kũrehe Ebola Kenya arambia gũtũtũrĩkĩra gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa Ebola ũngĩtĩkĩrio gũtonya bũrũri wao wa America rĩu nginya speaker nĩ aronire kweri ithuĩ tũrĩ aike yes araiga atĩrĩrĩ it was very irresponsible. Yes. Na Njoroge ngĩũria na ngĩkwĩra gwathie atĩa katwanyarerirwo atĩa nginya America ati mararorire marona mũrimũ no urehirwo Nyeri na Laikipia. Haya igwa thikĩrĩria Kamau ona kono Laikipia kana kũrĩ party othe ya Kenya gũtirĩ kũndũ gũtarĩ Mũkenya gũtirĩ andũ yagĩrĩire gũtwarwo. No anyita Kenya is all of us. Kenya nĩ bũrũri witũ wothe. Gũtirĩ andũ a Kenya matirenda kĩrĩa session ya Ebola ĩkwo ona nĩ Kenya yothe to Laikipia. Laikipia. Nĩ Laikipia ĩngĩtwarwo party ĩngĩ nĩ mekwenda. Haya nituge assume whatever you're saying is true. Tathikĩrĩria the statement. What have I said? Atia kĩũndũ ndoiga gũkira ndakira. Ndaigatirĩrĩ. Rĩu ũrani accuse nĩkĩ? Nĩ ndinakwa accuse Kamau. Ndaigatirĩrĩ. Ũrahana rĩu ũrĩa mũndũ anahaga tondũ South Aca thikĩrĩria twarie matroiga atĩrĩrĩ. A Kenya rĩ matirenda session ya Ebola tondũ nĩ gũkũ bũrũri-inĩ tondũ rĩrĩ Kamau Ebola rĩ ndigacagũra atĩ wĩ Laikipia kana yo wa Kiambu koguo rĩ ndũgĩatĩte gwakwo Laikipia yakwo Kiambu kana yakwo Meru kana yakwo kuna nĩ ya Kenya mataramie andũ matirenda koja mũmbunge wa Nyeri town rĩ mũmbunge wa Nyeri town yetagwo Duncan Mathenge akuĩte kĩbũi arera minister wa ũgima wa mwĩrĩ Den Duale ndũngĩagũcokia ũragũcokia nĩkĩ ũndũ nĩguo ũrario nĩ Kenya. The CS cannot abdicate responsibility. Thirikari no nĩ rahitia ĩna mahitia tarure igũra kũratuĩka tũrerwo atĩrĩrĩ twĩgerekanie na aruna aitũ a Africa ya rũgũrũ Western Africa acio nĩ maregire mageri gũtirikwo nĩ mũbaraja makiuga pana ndũgũtũka gũtwĩra atĩ tũrĩkaga gũkũ East Africa Kenya. Yes kaithĩ tũtingĩta kũregana na kaĩ mũthũngũ gũtũra twathaga nginya rĩ nĩ thĩna ũrĩa nyoka biaugire no nĩ nĩkĩ Kamau tũtingĩ blame mũthũngũ tũngĩ resources citũ rĩ nĩ kwananga tũrananga nĩ tũgacoka gũthi kwĩ mũthũngũ na mbakũri Kamau korona tũte ko manage our resources. Yes Njoroge. If we manage our resources prudently na ũrĩa kĩbico anjĩraga with frugality. Yes. Tukorwo twĩ frugal tũtige kwananga mbeca citũ tũtigathi kwarĩra mũthũngũ rũhĩ tũngĩikara na mũthũngũ twĩ metha-inĩ rĩrĩ nĩguo tarĩu Kamau gũtirĩ mũngĩcira na mũndũ mũhũtu mũndũ mũhũtu no nginya ambe mũhe gĩa kũrĩa na mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta nyina na Gĩkũyũ augire ng'aragu ndĩheagwo ũhoro rĩu we Njoroge mũna wa kĩbico rĩ no mwaka ũmwe no mwaka ũmwe haya ndigũkĩria hau nĩ ũracira wega Kamau no mwaka ũmwe na ndigũkĩria hau na mũikare na niĩ wega twĩna gĩbico mũikare na wega na mũtikananjokerie ũndũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha rĩrĩ cokere na ngathĩti ya The Standard Bathe muci nĩ wacira hau rĩ hau nĩ wacira wega mũno no wakeni Akenya matirenda rĩrĩ Akenya matirenda na marega ũndũ rĩ na nona nginya ciana ici cie thukuru mwarimu wa thukuru rugamirire ago nĩ BOM kana arimũ ciana ciĩgĩtirenda kenarĩ it is them that they don't want ũgũgĩa thau in fact tereke tuone tuhike na katuni tona wa gũtoro wa ciana kararia horo wa ciana page 16 watoto wakisema no sit down with them ona ngoro nĩ ũrona me wrong na we right listen to what they are saying tarora katuni